kabisa. Hindi ya mĩhang'o ya kũheana ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ mwena wa Karumandĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩhang'o ĩno gĩtongorio nĩ mũmbunge Gĩthĩnji Gĩcimo nĩguo gũteithĩrĩria ikundi ici kwĩyaka. Kũringana na Gĩcimo, mbeca ici cia Uwezo ikoretwo ikĩheo ikundi hatarĩ njoherera, na ikundi 53 kuma gĩcũgũ nĩcio igunĩkĩte na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5.9, na ikundi ici ikoretwo ikĩgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ kuona nĩ makoretwo makĩrĩha wega thutha wa kuonjorithia. Gũkũ gĩcũgũ mbeca cia Uwezo Fund nĩ irabeanwa kwĩ ngurubu 53 na mbeca muigana wa milioni 5,900 ni gukorwo ikibeanwa kwi ngurubu ngurani wondi ciothe cia gĩcũgũ. Gĩcimo ongereire atĩ ikundi cia bodaboda nĩ ikoretwo ikĩoya mbeca ici na njĩra nene na kwĩyaka, kũrĩ amwe ao mambĩrĩirie ceceni ya kwendia maguta ma betũrũ. Ngurubu iria ona ikoretwo ikĩgunĩka mũno nĩ cia atumia na bodaboda, na nĩ makoragwa magacokanĩrĩra magakorwa bena tũmĩbango twao twa development kana twa gũkũria ngurubu yao, rimwe magakobithania nginya table banking within themselves. Ũgatuĩka mbeca ici cioka kwĩ ngurubu nĩ ciacoka cia spreadwa kana nĩ cianyaga gwĩ andũ individual kana members onamo makagunĩka nĩ mbeca ici. Elizabeth Nyawĩra nĩ ũmwe wa arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ, akiuga gĩkundi-inĩ kĩao nĩ mahotete kuonjorithia mbeca ici na njĩra ya gũkombithania, rĩu magĩtũgĩria wabici ya mũmbunge Gĩcimo nĩ gũkinyanĩria ũtungata ũyũ. Kĩanjuga nĩ tũkenete tondũ nĩ rita rĩa mbere kũbewa mbia na tũgakena makĩria tondũ twabewa 90. Koguo nĩ tũkenete mũno mũheshimiwa na youth officer witũ nĩ twacokia ngatho mũno. Ebinda rĩrĩ tũronete arĩ kĩama tondũ tũrĩte tuigĩte mbeca cietagwo cia Uwezo, but tũtiramenya ũrĩa tũngĩciona. Otherwise tũkoretwo tũkĩthi gũkũ na gũkũ tũkarigwa tũgũciona atĩa, no Bwana Gĩcimo ametusaidia sana tondũ ebinda rĩrĩa twacemania nake na tũkĩona gĩkundi gitũ ũrĩa tũ-organized nĩ okĩra gĩtũrana gũtũtethereria na tukinyire mbeca ici cia Uwezo Fund. Munini wa County Commissioner Kirinyaga ya Irathĩro James Chacha nĩ orĩtie ikundi ici kũhũthĩra mbeca ici na njĩra njega. Tumeweza kuwashauri kwamba hii pesa ni pesa ya serikali, sio grant, bali ni pesa ambayo inapeanwa kama loan ambayo haina interest, ambao kila mtu anashauriwa hakikisha kwamba amelipa kwa wakati ufaao ili iweze tena kuongezeka, kwa sababu vile unavyolipa ndivyo hiyo loan inaendelea kuongezeka na iweze kusaidia wao wakati wana invest ili waweze kuwa empowered. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karumandĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.